Ngirimiti ĩno ĩkuĩte kĩondo kĩa mĩeke bũrũri-inĩ wa Jeremani ũnyitanĩri-inĩ sekta-inĩ ya wandĩkani, gĩthomo na kuongerera mĩaka ya gũikara Jeremani. Akiaria thutha wa gwĩkĩra kĩrore mũciĩ-inĩ wa Berlin, President RUTO augĩte nĩ ũhotani mũnene kuona Kenya nĩyo rĩingĩrĩro rĩa Africa, ĩndĩ nĩahete mũkana ma agent a Google arĩa matanyĩte kuoya mweke ũyũ gũkungia Kenya wara. The links between our two countries are very good. Kenya and Germany have been working together in many areas, and we are expanding this cooperation continuously. This year we are treading new ground with additional cooperative projects. There are citizens who come from Kenya, work for companies here, and sometimes they are abused and they are mishandled. The agreement gives us now the opportunity to make sure that we can protect the rights of Kenyans working in Germany. Ikerekaini rĩa mbere ya Kenya 250 niyo mekũiyũkia mĩeke ĩno ikĩro-inĩ cia wandĩkani kothi-inĩ itiganĩte ona gĩthomo. We do not have enough jobs at the moment in our country. Should we deny them the opportunity to come and work in Germany? I don't think so. And that is the reason why we took the bold step that, okay, we have a youth bulge. We have a labor market in Germany. What does government do? You proactively engage with the labor market so that you provide a mechanism that is win-win. Iguru wa uguo ngirimiti-inĩ ĩno, MIKANA IMWE nĩ kũregerio nĩguo kũhe Akenya mĩeke ya kũruta wĩra Jeremani na gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Gĩikaro-inĩ na Akenya arĩa marĩ gũkũ, President RUTO augĩte thirikari nĩ ĩgũthagania ũnyitanĩri wa gũthomithia arĩa megũka mĩikarĩre ya Jeremani nĩguo matigekore ũgwati-inĩ wa kwagarara mawatho rĩrĩ gĩtarũ kĩa Europe kĩgũmĩirwo nĩ ngarama ya igũrũ ya gũthaitĩra ethari kuma Africa. We are negotiating for another maybe almost 19 countries. On how we want to make sure that there's a formal way that Kenyans can work so that we can also protect Kenyans who come and work here. There must be a framework where we make sure that nobody takes advantage of them. They are paid what is due to them. They are treated in the manner in which they should be, because in the absence of an agreement, it becomes difficult to enforce. Gũkĩrĩ ũguo Akenya aya nĩ morĩtie thirikari ĩgũithagũithie magoti ma indo iria mokaga nacio bũrũri-inĩ, kũrĩa oho President eranĩire gũtigĩrĩra $10 bilioni 10 nĩcio iracoka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kũgerera mũbango ũyũ wa kũhingũra mĩeke ya mawĩra. And it is my intention that by the end of this year, every government service must be on the digital platform, so that it doesn't matter where you are, whether you are within country or even outside country, you can engage with government, and you can get access to government services. It will be a very important intersection between where we are coming from and what the future looks like. Mweneni wake mũhĩtahĩtanĩri wa gĩturwa kĩa AUC Raila Odinga ũrĩa ũrĩ na president nĩ atũgĩirie ngirimiti ĩno akiuga angĩiyũkia ũtongoria wa mũikarĩri gĩtĩ wa AUC nĩ egwethera Akenya mĩeke makĩria. But see, what we are having in Africa again is lack of opportunities. Lack of opportunities to employ these youth. That's why the reason why I'm very happy that we are talking about people living in Kenya and working for companies in Germany. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.